Ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno makiria na tukimurika ugima wa mwiri thiini wa ngathi kwanjia o ya bururi nginyagia thirikari-ini cia matura iria ikoragwo cihokeirwo ugima wa mwiri. Ndirenda kunyitanira na ikari kuhiriria haha wanjitie na maritwa maku unjire hihi miaka 3 thutha uyu kuma thirikari ici cioe wathani ni wonete umithio ki ugima wa mwiri? Ni njitagwo Kamau na ndikiri wa keno kuma tene na ndigithukumite na ngareho mbia cia NSSF na ndaheo retire no cio ndirahuthagira na riu ona gutiri tuteithikite na nyamu ona kaba guikara utari nayo warwara ugathii ukariha mbia thibitari ugathondekwo andu akumirumirira no gukiri na aria irarihira kana makauga ni mathondeketwo nayo acio ni aria mahakitwo mauge uguo gutire rorarutwo hau acio ni akuhakwo nio marauga ni kwega na ti kwega. Okay, ucio ni woni waku no guoka nacio ni thirikari cia matura guoka ni thirikari ya kaunti ya Murang'a ugima wa mwiri ni wonete nayo igitabarira na njira iriku? Muno koja ya Kang'ata iyo niyo tuteithagia. Njira maoni maku guoka ni ugima wa mwiri kana urigiti thiini wa bururi? Thiini wa bururi urigiti ni ukoretwo uregerete na njira na amaritwa njitagwo Alex Ndungu na ndi mu biashara Keno itura ria Keno. Horo wa urigiti ni ukoretwo wi muritu muno tondu ni uregerete na njira iguru muno especially kwa ihinda tare ni ukoretwo uregerete okorwo akoninya mwisi turaigua ciretwo cia SHA andu aingi ni twaga gutaukwo niki kiu tondu thia okerwa ngari mwaka mugima angaika atia wathi thibitari na ringi na register no wathi werwo ure mwaka mugi maundu maria mo tutaigua hindi ria kwari na kandi iyo ingi uguo riu ni turaigua gwi kuritu muno. Ngatho na reke twambe tuigue kuma kuri o acio aikari eri kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira.